Twathi na mbere na kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtari wa andũ 2019 kana census ya 2019. Reke twambe tũrore constituencies imwe thĩinĩ wa kũrĩa twĩtaga tuthu, tũrore ũrĩa kũhana thĩinĩ wa constituencies citũ, tũrore ũingĩ wa andũ, ũtari wa andũ, tũgathiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge Manyata, aikia kura kũu nĩ 99,339, Mvita kwĩ 101,778, Mwea nĩ andũ 122,380, Kieni 001 Ruiro 159,337 na kuotheka kwena andũ 147,323. Uguo niguo cihana, no nyingĩ no tũrathiĩ tũgĩciroraga kũrĩ ona kũngĩ nyingĩ nakuo njambagĩra kũrathiĩ nyingĩ ikanyiha, igathiĩ nakuo nyingĩ kanyiha piũ. Kwina gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lamu East kwina andũ 18,234, Tarbaj kwina andũ 19,699, Eldas 18,000, Lifi kana Lafe nĩ 19,321. Igathiĩ kinyihaga piũ. Na haha niho kĩũria kĩnene kĩragĩũka harĩa ũkwarĩtie ũhoro wa ũingĩ wa kura. Ĩni ũingĩ wa kura rĩ tuthu tumurie tukwaria biũ atĩ Njenga tiga mwĩtwo thuraku kana mwĩtwo ũrĩa mũrĩtwo rĩu mũgatwĩta njũkĩ ritarĩ rĩngĩ, ũingĩ ndũ translataga as a resource na kũratuĩka atĩ tondũ twarĩ haha maikono na 2009 ĩkĩrĩ haha tiga kũrutwo tu maratathi ndiatũmĩkire nginya ngũcia kũrĩ revenue allocation tondũ kweli wati Shumari nĩ aingĩria andũ anga milioni 3. Nĩyo yahũthĩkire, nĩyo ĩhũthĩkaga as no nĩyo ĩhũthĩkaga. Yes. Yet ĩrĩ yarĩ doctored. Ĩyo doctored nĩyo. Ĩyo doctored. Yes. Na rĩu twamba kũria atĩrĩrĩ, tiga ici mũratũhe cia ungumania na cia referendum rĩ, wa nĩ tũkwenda twacue nĩ tũgũtarwo tu nĩ ndĩraigua mũrĩ ateti a gũkũ tuthu tondũ rĩu mũrenda gũcui Njenga ndĩrwo menda gũcui mũkũria safest mũroiga mũtigwĩtĩkĩra census manual ya irore mũrenda biometric. No watutukania tondu rĩu ya irore nĩyo biometric. Ndauga atĩrĩrĩ irore rĩ no amenya twauga harĩ ĩndũ harĩ kĩrore kĩrĩa kĩa rangi. Yes. No mũrenda biometric. Anyway, na nĩyo wega nĩngũcitarĩria ciĩ. Tũtarĩrie. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo ũtarani wa andũ nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno harĩ thirikari o yothe. Na nginya ona kĩrĩkanĩro tũgĩcoka kĩrĩkanĩro rĩ hingo ya Jesũ rĩ nĩ gwataranaga kana gũtiataranago gwataranago na mũndũ ataragĩrwo kũ kwao no nginya ũcoke kwanyu. Ona Jesũ we mwenye acokire kwao agĩtarĩrwo nĩ Nazareth kana Bethlehem. Jesũ aciarĩirwo Bethlehem atarĩirwo Bethlehem na nĩ aciari ao macokire kwao magĩtarĩrwo kwao. Koguo ũhoro wa ũtari wa andũ tiakia kura, ũtari wa andũ kuma tene nĩ ũkoragwo ũrĩ important. Nĩ ĩtagwo census. Na rĩu census rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata nĩkĩ harĩ bũrũri. One, thirikari nĩgetha ĩke maũndũ macio kũigua physical policy na maũndũ macio mothe rĩ ĩbecaga maũndũ macio mothe na ũtarani wa andũ. Na to gũtarwo ta mbũri 1 2 rĩrĩa guoka gũtaranwo rĩ thirikari yoyaga maũndũ maingĩ mũno. One, ĩkamenya nĩ andũ aigana me bũrũri ũcio. Igacoka ĩkarora kana itũra rĩu, igacoka ĩkarora nĩ arũme aigana na nĩ atumia aigana. Igacoka ĩkarora kĩndũ gĩtagwo fertility. Fertility nĩ kuonania atĩrĩrĩ kũu ciana nĩ igĩagwo mũno kana itigĩagwo. Nĩ maraciarana. Igacoka ĩkarora kĩndũ gĩtagwo mortality. Andũ marakua na rate ĩigana atĩa. Koguo ũhoro wa ũtarani to gũtara peke to ũingĩ wa andũ. Ciũria gakorwo karĩ gapĩnji kagima ga ciũria. Na ciũria icio nĩcio igũcoka iteithĩrĩrie thirikari gwĩka kĩndũ gĩtagwo planning. No rĩu gũkũ gwitũ Kenya ũtari ũcio wa andũ in 2010 nĩ twamenyire wĩ bata mũno gũkĩra nginya ũrĩa tweciragia mbere. Tondũ hingo ya Moi rĩ gwataranagwo Moi ahũthagĩra two figures icio kuga atĩ kabira yake ina andũ aingĩ
Gikuyu kina andu anini o tu kuuga ati gukorwo kwina perception ati kabira ino ina andu aingi na ino ni anini no 2010 ri gugituika atiriri constituencies ri iregayanagio kuringana na aikari a itura riu ti aikia kura aikari a itura riu wa keri resources ciragayanio per county ri iragayanio kuringana na aikari a itura riu census ile twekire 2009 yari na mathina maingi muno tondu kundu gwetagwo Mandera ri population yao yaingihire maita 100 maumire kuma 100 magithie milioni 1 o rimwe na gutire kundu thiini wa thi kuri kuoneka kuri na population ihuana uguo na yari deliberate northeastern ciothe makiongerera no na kuo central tukioya nginya example for example ya kundu gwetagwo Mathira na ndikuya gwakwa kieni kundu gwetagwo Mathira na no urore nginya karatathi kau yari na Mathira in 1997 tondu census yekagwo after every 10 years 1999 Mathira ri yari na aikari 151 all about no 2009 ri igituika ati population ya Mathira ndinathi iguru ni kugwa yagwa yoka 148 kana 149 Mathira ikatuthi hari Mathira ri 1989 yari 149 295 yes thutha wa miaka jenga 10 ikigwa igioka 148 847 after 10 years thie kundu gwetagwo uthaya Dora nyamu etagwo uthaya nigetha tuthie specifics ungithie kundu gwetagwo uthaya na niga page ga keri ri irauga atiriri no tu page ya keri ungithie uthaya ri na kangata ni ukumunengera karatathi kau ri nigetha karore turore specifics kundu gwetagwo uthaya kana mukurwa-ini one of the two iri okuona mbere either uthaya kana mukurwa-ini uthaya ndugwithie kuri uthaya yari na 100 ria uthaya yari na andu 87 449 thutha wa miaka 10 87 374 igicoka nathi thie kundu gwetagwo mukurwa-ini mukurwa-ini tugwetaga kwari nigetha ikorwo iri very easy tuthie na specifics mukurwa-ini uno mubunge wa mukurwa-ini getikane nayo reke tuthie kundu gwetagwo tuthie mukurwa-ini twanyita mukurwa-ini 1999 mari 89 no 88,090 makigwa mauka 83 932 ugo kumanisha gutiraciarwo andu no kugwa maraku thie gwa kwaya kundu gwetagwo Mathioya 110 in 1999 makikua biu 88,219 turio page yo ri tabata hau Mandera Central haya Mandera Central andu 93 in 1999 thutha wa miaka 10 magiciarana agara 417,294 Mandera East mari 78,150 magichiarana pio mayuka 200 maita ye Mandera West aya Mandera West mari 71,564 nao makigeria muno magioka 319,775 aya iyo tu Garissa miethe ona no irakwira northeastern yothe population yao yathire maita mana ni makiria maita 10 no ciothe cia Mount Kenya ri igithie na gugitwarwo cira igoti-ini hingo minister wari kuo ri etagwo Paranya gwitoro tondu ni cia disputirwo ona kwao ni mahatiriirio no gwatoro cira igoti-ini ri jaji uria wari igoti-ini etagwo Mohamed Warsame no watuire cira akiuga hatire gitumi ona kimwe mungiheana gia kuga ati population iyo ndina ongerereka kuma 100,000 ethie milioni 1 na gwetwika figa icio nicio iguhuthirwo na nicio ihuthagirwo one ikihuthirwo ici nicio irahuthirwo riu ici nicio cia 2009 nicio irahuthirwo iria ithwe ciacokirie population itu nathi no na kuria northeastern ri makiongererwo resources Mandera heagwo onatika Mandera thi Turkana na no gwenda orore nayo figa ya Turkana ri Central 1999 ni jega mari 161,433 yes
thutha wa miaka 10 times 2 mayoka 254,606 ehera Turkana yakatuthie Wajia East Wajia East Jega 1999 mari andu 107,561 thutha wa miaka 10 makidouble 224,418. The point ni riri ni uici mutheri wekikire na census iyo na ni fraud ira iragwo na githungu fraud 1999 in 2009 no it was no president ni mugathe Mwai wa Kibaki moikoyo na uici ucio wothe ugiko mundu ria wari in charge hingo iyo tukiaria uhoro wa minister ya planning etagwo Wycliffe Paranya na niwe riu governor wa Kakamega na newe ke ni arugamire na kiuga atiri Council of Governors no na ke ni arugamire na kiuga atiriri ndanona hena consistency na ni arahoya kundu guku gucokerwo riria gwatuikire ni gugucokerwo barere yambiriirie kuria kundu gwitagwo North Eastern ginya amake intimidate andu agutarana gukiremwo gucokereka kuria secondly ciri ciro gitwaro igoti-ini Mohamed Wal Same akiuga figures iria icio iriho nicio igukorwo igithie na mbere maundu meri maria matumire tukorwo twina ugwati munene muno piu constituencies ikigayanio Mandera ikigia constituencies 6 na mena kura 1,100 kura constituency kana 6 na mena kura 1,100 cia Kieni yinde mubunge wa Kieni ri tukiaga kugayanirio constituency na ndina kura 1,100 ya kenda no Mandera ikiheo kura 6 kuria bunge na CDF matumagirwo maita matandatu maria mokaga Kieni becha cia county Mandera hego becha nyinge na Kang'ata ni junior confirm gukira Kiambu eno iri ha koguo tugi atiriri in short census ya rita riri turugamite na tukanirira na kayo kanene andu matigatarwo ta mburi ati 1 2 3 na niho turauga igukorwo iri digital hari difference ya biometric na digital. Biometric ri ni riria woka woyo ciara ciaku irore niyo itagwo biometric kana maitho tondu maitho o mundu ari uniqueness yake kana ci irore iria tuwego hingo ya gwikia kura no digital ri nayo no very close na ni kuhiriririe muno na biometric to digital ni magakorwo na to the gadget tuhuanaga thimu gaka ugathie gagakorwo gekiritwo program theini ciuria ira urorio ri irathie gikagirwo computer ini iriku iyo na ga computer kau na program iyo ri ni ku detect kana hena consistency kana hatire na consistency tondu ndungikirwo mauge nie ciana ciakwa ndina ciana 20 kama chini ni gagukira handu kone acha this is not normal ito turathie pa gugakorwo gwithio pa muci ndungicoka ugutwike ati mwana wa miaka 8 ni akiri na ciana ito riu niguo gwaithire in 2009 Mandera ciana ginya cia miaka 8 ni ciari na ciana mundu ciana 6 guthie na kuyu mbere maheni macio ni magukorwo magicapture haha koguo andu ni tukwenda tutofautishe tutirathie manyuo haha tondu kuri andu marauga turathie manyuo tutirathie manyuo turathie kindu gitagwo digital na mbere ya tuthie digital ri thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri menyete nera mbiriria kindu gitagwo huduma number ino ronire gikwo pilot iyo ni reke tumite ni pre-census tondu irekwo mbere ya tuthiete census na kuma mundu wothe ya miaka 6 guthie na iguru ni magukorwo mena huduma number kugu na tweka census ire ri ni gakoragwo na reference hari huduma number nituranyitana huduma number na namba ya kibanda ri hena utiganu namba ya kibanda ni ndui kibanda kiria twina kio umuthi ri gitikoragwo kiri digital ndui kakandika ro kuheo ni kanya ungiingiria gakorwo na chip ati ungiingiria ndeto ciaku ciothe ni ikuoneka kanyamu-ini kariku kau koguo ni ngauga thirikari rita riri ni harĩirie na undu uria ugekika census iria igwikwo rita riri titeria yekirwo 2009 kana ya 1999 koguo ni ndire na wagagu ati census ino ni gukorwo ikimanipulatewo acha titana 2009 nona mathabu uria mahana hau ndona wenyita mutwe udumwe danuta ni the trends you see wagiro urore mathabu wa marorari marora mwerekero uriku kandu kamwe ndona constituency ciothe cia Mugikuyu either kugwa kana
remain the same. Almost 90 something percent. The very few share increase ile andu. Na ngona rĩu nga imagine what will be the impact here such kind of a trend going forward. Ũndũ ũcio nĩ wandisha mũno tondũ of course ena element ya ũkora ũrĩa wekirwo na census iyo. Of course ateti arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo matiahotete kuona haraihu. Ona tũkĩaragia cia waria neke tumahe gĩtĩo kĩmwe nĩ monaga haraihu. Monaga haraihu. Nĩ twaria ũhoro wa ona mũkĩmaiga tondũ wa rĩrĩ kwarĩ Njaruo kwarĩ andũ a Coast maregete gũkungia waro ũcio nĩkĩ. Yani ũndũ ũmwe njũkĩte kuona hakwa nĩ njũkĩte kũhe gĩtĩo kabira icio cia marginalized na iria cikoragwo ndini ya Itharamu mebangaga mũno to Kenya tarĩ na Nigeria andũ arĩa makoragwo maingĩrĩte thirikari mũno nĩ andũ ana gũkũ twĩtaga Northern Nigeria ngona still na tũkĩaragia ũhoro wa andũ acio nĩ maingĩ tondũ magĩka mathabu no andũ aingĩ meraga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩiyagwo no gĩthurano we meciria maku mehe gĩthurano-inĩ tũkaiya gĩthurano wapi ũrĩ mũndũ ũraika mathabu akona atie bata wa gĩthurano gũtindĩka GA census rĩrĩa andũ marona ti ũndũ mũnene na njoke amenye katiba nĩ kũhĩtũkio na yahĩtũkio kaũndũ kamwe gagekĩrwo kinyi nĩkĩ population nĩ wega andũ aitũ mamenye atĩ mbeca cikĩgayo cia counties he kĩndũ metaga criteria ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ Commission for Revenue Allocation na nĩ maheaga criteria ngũrani max kana weight okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo population ĩkohetwo 45-48%. Almost 50%. Then makaingĩria kĩndũ metaga land warie wa kũndũ bado arĩa warie magakorwo me mbere itũ tondũ nĩ makoragwo na kĩ na warie after hau makaingĩra kĩndũ kĩu kĩagwĩtwo poverty index ile nĩ ũthĩni wa mũndũ na by the way criteria ũrĩa nyinaga ina mahĩtia nĩ rĩrĩ wa mbere kĩu metaga poverty index mahũthagĩra njĩra njũru mũno ũngĩririkana rĩrĩa andũ acio mokaga gũtara mokaga magakũria atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ gwaku rĩ kwĩna TV kũndũ gũkũ gwaku rĩ nyũmba nĩ ya mahiga rĩu icio nĩcio atĩ makũhũthĩra kuonania kana wĩ mũthĩni kana ndũrĩ mũthĩni makariganĩrwo kwĩna andũ makoragwo na mbũri na ng'ombe mbũri ĩmwe yumaga ng'ombe ĩmwe yumaga 30-40 nena ng'ombe ta 50 koguo mũndũ ũcio stock yake rĩ nĩ nene mũno rĩu ũngĩanjia kuga atĩ ũkũrora poverty from the point of view ya atĩ ũrĩa mũikarĩre rĩ hau nĩ ũgũte point mũndũ ena ng'ombe na maikaraga gĩthaka no nĩ andũ atongu mũno nĩ andũ mena marori manene mũno no rĩu nĩ ũkũmũmiss uge nĩ mũthĩni whereas indeed nĩ mũndũ wĩna mbeca koguo nĩ magĩrĩire ma-ensure rĩrĩa marathondeka poverty index criteria nĩ marora ũtonga real ti kũrora atĩ ũrĩa mũndũ ahuana na ũkora nginya mũndũ athiaga na nyabuga no nĩ ũndũ aikara na kũu werũ-inĩ ena stock nene rĩu magatũkĩria mayũ rĩu makinya population magatũcinda makinya kĩndũ gĩtagwo land size magatũcinda makinya kĩndũ gĩtagwo poverty index magatũcinda rĩu rĩ Kenya he kĩndũ metaga fiscal responsibility county yanyu yaranwo atĩa fiscal responsibility kaingĩ ĩyo yuma na mathabu ma auditor gũkũ gwitũ nĩ akũhota kũingĩra kũndũ ta Kiambu kũndũ ta Nyeri kũrĩa kwa auditor athiaga kĩroka ũrenda kũmenya kĩndũ gĩtagwo maĩ kana nĩ twenjire kũndũ gĩtagwo Fafi nĩ tũthi gũkinya na hau marĩtie na kamũndũ gakahũra rithathi igũrũ magacoka auditor akora auditor rĩ agũka akauga atĩ mathabu nĩ mega andũ acio magatũkĩra koguo rĩ na ithuĩ nĩ tũrahotire kũmenya arĩa maratũkungia wara tũranjia gũcenjia na gũfight ũndũ ũmwe tũrerire Commission for Revenue Allocation wa mbere mũcenjie formula ĩyo ya kĩndũ gĩtagwo poverty kwanja mauge mũmĩrore na kĩndũ gĩtagwo income tarĩu nĩgetha mũensure kwa mũhuano mũrĩmi wa kahũa tondũ atũirie ndarahota kuona mbeca ekĩrwo thĩinĩ wa kategori ĩyo mũrĩmi wa macani mbeca ciake tondũ itiroka wega ũrĩa ciokaga tene mũmwĩkĩre hau atha ici mwahota gũtũma andũ aitũ mũkiuga mena mbeca na matirĩ na mbeca tu he kĩndũ metaga mbeca nĩ cia kĩgayo ciganie na ũingĩ wa andũ ũthiaga ũkoraga Mũrang'a wa divide mbeca per capita ĩtagwo per head
mundu wa Murang'a araheo 3,000 wa Nyeri araheo kindu 3,000 wa Kiambu 2,500 thie Mandera per capita allocation yokaga 25 30 o mundu riu ri tukona that disparity did make sense did make sense at all. Riu undu umwe tukoretwo tukira andu aitu rita riri please toko ni twakinya hindi ya gutarwo ndugatarirwo Nairobi inuka kwanyu Nyeri inuka kwanyu Murang'a nie ndiramerire andu agwitu Murang'a please hindi ya gutarwo kaba tugetha bathi andu magakorwo muci oko ni mbeca citumite ndugathie tondu tutikwenda kwa muhuano kindu gitagwo mathioya tutikwenda yure tutikwenda kangima yure tutikwenda constituency iria cingikona kaundu anything kangituma yure ciure twenda guci protect twamuthaitha andu a Murang'a aria mwe Nairobi mwe Mombasa aria mwe Narok kana Naikuru oko ni gutarwo kaba ukitarirwo Murang'a ona ni kaba kura utware na kuja ni ikare na kuja no utarwo please otoria Biblia yugaga Jesu athire gutarirwo kwao coka kwanyu tarirwo ku nigetha tutikainci tondu riu allocation ya maendeleo ithiaga Nairobi igathi kundu kungi ithu andu agwitu Murang'a ri tugakorwo tutiraheo mbeca ciganĩire bũrũri witũ wa Murang'a ũkaguthi wega ngwendaga kũnyita mbaru mbere ya ũthiĩte break tondu ni very very critical ũguo auga angikorwo we ndwatarĩirwo we ndĩritũ we angikorwo ndũtarĩirwo Kamianda ndũtarĩirwo Endarasha umenye mbeca ciaku itiratwarwo Kieni iratwarwo kuria we watarirwo tondu waigu hari kindu gitagwo per capita per capita ni mbeca iria account na iria still nacio ithiaga through constituency koguo ungikora barabara etari njake ungikora account ndiraruta wira ndubataire gukorwo ukiuria ubataire gukorwo ukiuria guku Nairobi kuria watarirwo koguo mweri 24 na nĩngwenda njokere haha wega mweri 24 utuko wa mweri 24 August gugithie 25 tondu ucio niguo muthenya uria magatara 1 week no muthenya uria critical ni ucio to niguo gutwikaga niguo tara naguo gakorwo gitaranwo 24th August andu mabataire kumimaki wega o uria andu mamakaga muthenya wa guthie guikiria Uhuru Muigai wa Kenyatta kura mamenye muthenya ucio nirio magacoka kwao mundu athie atarirwo itura riria oimite andu a Kieni ni ningakorwo ndi matongoretie tugithie gutarirwo kwa Kieni we tugakorwo tukioana register mundu utagatarirwo kwao ona ndabataire gukorwo akiuria uhoro wa development ya itura riu tondu mbeca ciaku itakire kuu cia county allocation iyo tuga per capita ri na mbeca igayanagio kuringana na uingi wa andu tikura uingi ona mbeca cia CDF iria ithiaga macinani itithiaga kuringana na aikia a kura tondu korwo niguo ri korwo ni aikia kura ndiritu ri fafi ena kura 15,000 15,000 ndi na kura 100,000 ria 10 na tuheagwo mbeca undu umwe cia CDF katuikirie no nigukwira kira itagathi katuikirie tabarira ya Kimuri kuratuika mweri 24 ukarara kwanyu ogoro kwanyu ni mwe muto tagwito ogoro kwanyu ni kamiruri ugatarirwo kwanyu tuikirie tucoke kaita tari kunene